Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ haria ngũkwĩrĩire atĩ nĩtũgũkorwo twĩna mũgeni, na mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio, etagwo Pastor Jude. Ti mũgeni mũno gũkũ, anoka rĩngĩ, na tondũ nĩoka rĩa kerĩ nĩ egũtwĩra nĩ gatũ atũrehera. Mbere ndĩmũnyitie ũgeni tumenyane nake, atũgeithie tumenye kũrĩa oimĩte, na thutha ũcio rĩ tũkĩigue hihi nĩ gatũ atũkĩna nako gũkũ gwa Gikuyu TV. Pastor Jude. Kwero atĩa? Ndina kaũru. Mwathani agocwo. Amen. Karibu sana. Asante sana. Nĩgũkwĩra karibu rĩngĩ tondũ wanoka gũkũ. Ndinoka gũkũ. No gĩtuĩka wa kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Nĩguo. No mũthĩ ũyũ nĩ njũĩ nĩ waku wa kĩrathimo kĩa andũ aingĩ marakwĩrorera. Nĩguo. Na itanakũria kĩũria ona kĩmwe, kwenda wambe ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV. Mwĩroreri wa Gikuyu TV, njĩtagwo Pastor Jude Maina, na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Nyinaga ndĩ mũhonoku, na nĩ hunjagia ũhoro wa Ngai ta ũrĩa ũtariĩ. Na njikaraga kũndũ gwĩtagwo Komorok, no kanitha wakwa wĩkoragwo kũndũ gwĩtagwo Mirisaba. Kanitha waku mũndũ angĩtua gũka angĩũka ha? Kanitha wakwa ũngĩtua gũka mũndũ athiaga nginya Caika. Ũgaikũrũka na njĩra ĩyo nginya handũ hetagwo Mirisaba Hasifu. No kanitha wakwa ũkoragwo. Thengiũ mũno. Na no akũrinũ hihi makoragwo kanitha ũcio? Tukoragwo tukanĩtie akũrinũ na andũ. Kogaga andũ mĩthemba yothe. Akũrinũ na andũ nĩmakoragwo me thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa. Thengiũ mũno. Na gũciarwo umĩte kũ? Nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Gĩthima, Kĩgumo. Kĩgumo. Kĩgumo o ĩno ya Mũrang'a? Kĩgumo ya Mũrang'a. Rĩrĩ ya gwitũ. Tondũ ithuĩ tũgĩkũra twĩ Kĩgumo, tiga gwacokire gũkĩgayanio na bara tũgĩtuĩka twĩ Makũyũ. Kaharatĩ yatuĩka Kĩgumo. Ndakĩona no ĩrĩa ya gwitũ. Na no twende kũigua karũgano gaku kanini karĩa gacũngĩrĩirie ihinda rĩrĩ ũtuĩke mũini. Tũigue kana ũini waku wambĩrĩirie wĩ mũnini kana ũini waku ũrambĩrĩirie o rĩu mũthenya ũngĩ. Nĩ ũini wakwa wambĩrĩirie ndĩ mũnini mũno. Na wambĩrĩirie ndĩ mũnini, ndĩ kairĩtu ka mĩaka kĩndũ ka mĩaka 5 ũguo. Nĩguo ndakorwo ndĩ na kĩheo gĩkĩ gĩa kũina. Tondũ ndakoraga nginya ngĩthiĩ okorwo ndĩrathiĩ gũtaha maĩ, nĩndathianaga na kabũyũ gakwa, ndamenyire kũhũra ndarama by the way ndĩ thiri. Ũguo tondũ ndathiaga na kabũyũ ngĩhũraga ndarama, ngĩthiĩ ngĩinaga. Rĩmwe ndakoraga nginya mũciĩ ngĩthiĩ rũĩ ndĩraina nyĩmbo imwe itaramenya ũrĩa ciroka. Ndaigua he nyĩmbo iroka ngathiĩ ngĩambagia kũina. Na ndarĩ na thĩna tondũ ndĩna kĩheo kĩu kĩambĩrĩria gũkunũka rĩ. Ndathire handũ ngĩheo wĩra kanitha-inĩ ũmwe. Tondũ ndendete kũina niĩ ndaimagĩra na rwĩmbo. Ngiumĩra na rwĩmbo, niĩ ndiamenyaga kana nĩ rwa mwena ũyũ ũngĩ. Ndaimĩra na rwĩmbo rwa Kariũki wa Kĩarũtara. Rũinaga Ngai njiguĩra tha ndĩ waku. Rĩu nĩndaimĩrĩrie na rwĩmbo rũrĩkũ. Rĩu ngĩona andũ nĩmakena mũno ngĩciria nĩ rwĩmbo ndaina rwega mũno. No kumbe ndaina rwa mwena ũrĩa ũngĩ no ndiramenya. No tondũ ndendete kũina mũno, rĩu ndekorire nĩndaimĩra na nyĩmbo irĩkũ icio. Koguo ndiamenyaga nĩ kana cia mwena ũrĩa ũngĩ kana nĩ cia Ngai. Andũ no magĩtheke mũno. Nawe ũgakena mũno ũkaiga nĩ gũkenererwo. Ndĩreciria atĩrĩrĩ, tondũ ndaina ndonire andũ magetheka biũ. Ngĩona mũhunjia harĩa arĩ ndaranyitĩka. Nĩ ngĩciria nĩkĩ? Tondũ nĩ rũgwetaga Ngai mũno, ndeciria nĩ worship. Tondũ ndarĩ kĩ worship. Rĩu ngĩrigwo nĩkĩ atũma andũ mathekerere. Rĩu ndekĩ nĩguo mũhunjia gũthiĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ. No rĩu gatondũ nĩ rũrakĩgwetwo Ngai ĩ. No nĩ rwa mwena ũrĩkũ? Rwa mwena ũcio ũngĩ. No ngĩcoka kumanya ona ndiamakire mũno, ndiaconokire. Na nĩ kũrĩa nyendete gwĩka atĩa? Kũina. Ũguo ndekoraga ndĩraina nyiga nyĩmbo ingĩ itiramenya tondũ ndendete kũina kuma o kĩambĩrĩria. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo hihi warĩ mũkũrinũ? Ndarĩ na gatambaya. Ndio karĩ gakobia. Koguo kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ akũrinũ kana mami nĩ mũkũrinũ na nĩwe mũndũ. Rĩu tondũ ũkoraga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ magaciarĩrwo mũciĩ wĩna akũrinũ kana kũndũ kũngĩ gũtirĩ na mũkũrinũ, no ũgakora werĩ nĩwe watua itua rĩa kuohwo kĩremba. Gwitũ tũreretwo na tũkobia. Mami nĩ mũkũrinũ na we rĩu harĩa twamenyeire mũndũ ambaire rĩu tũkũrĩ tũkĩoha tũkobia. Tũngĩtwĩkagĩrwo we tarĩ twakũrinũ twaciana. Ndatũmenya. Tũtwarĩrwo natuo tũkĩrerwo natuo. Rĩu nginya mũndũ rĩngĩ aneneha. No mũndũ rĩngĩ aneneha nĩ ũthiaga rĩngĩ ũkagarũrũka. Ũkenda kũrũmĩrĩra gĩtina kĩu. No ũgekora rĩrĩ ndũrahota gũtiga mothe. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ wagĩka maũndũ mau wĩ thukuru.
na no wakura kimenyaga wina kiheo kia wini no twende kumenya riu ni ha hegukinya nigetha wigue ati ni ukwenda kwirekondera rwimbo rwaku. Nyimbo cia kora cia ndambire guciandika 95 96 na ngĩandĩka nyĩmbo nyingĩ mũno na ndacerikĩte ibuku-inĩ na itoĩkana hau ndimenyaga nĩkĩ gĩathire na mbere hĩndĩ ĩyo Ngai nĩakoretwo ndaka Nairobi rĩ nĩ ndathire gũikata Nairobi na ngĩgĩa na mũnyihiria wa nguo ngagĩa na mũnyihiria wa nguo rĩ Ngai agĩtũra anjĩraga atĩ nyerenda njikare ta ũrĩa rũtũtũ kĩambĩrĩria nĩguo na niĩ ndathiĩte na mbere na kũrega mũno na ndaregeire mũno na ngĩgũra nguo ciarĩ nguhĩ mũno no rĩu nĩgetha nyihanyihie gĩtambaya nĩ ũgũte gĩtambaya ngwĩyoha kaũndũ kangĩ ndikwĩra ũrĩa kũrĩ mekaga atĩa meyohaga nĩndaga gũthiĩ nĩgetha njehere kĩndũ kĩrĩkũ kĩndũ kĩtondũ ndoka Nairobi no ndambĩrĩria ngĩambĩrĩria tukuhiwe kwa ndathia gũtie korwo na itambaya koguo ndonaga rĩu nani ndĩ odd ndekĩrire gwĩkĩra nguo icio nguhĩ rĩ Ngai akĩrakario nĩ niĩ na akĩnjĩra njokerere njoke bara nginyo tondũ wa kubicana nĩ ndaregire koguo ndekorire nguo ciakwa ciothe nĩ ciaiywo nyĩmbo ĩrĩa ndandĩkĩte ciothe cigĩkathi cigĩthiĩ ndakorire nguo ciakwa nĩ gwokirwo gũgĩtuo nyũmba ndaikaraga kũndũ gwĩtagwo Mũthurwa ngĩkora nyũmba nĩ ĩtuirwo no nguo ciakwa ciirwo ũguo ona pakete na bag ndararire kesha ũguo nguo ciakwa ciokire cigĩkuo na rwĩmbo na nyĩmbo ĩrĩa ndandĩkĩte atĩa ndandĩkĩte ngĩra ta mũndũ ũgĩkua ngoro ndathiaga ngarĩ 1999 ngĩandĩka ingĩ na ngĩandĩka na gĩkathi ibuku-inĩ 2000 rĩ udakorwo ndahika mũndũ na ndakorwo ndahika 1999 ngo ndahikire 2000 ndandĩka rĩ ndatigire mabuku makwa nyũmba tũgĩthiĩ twathiĩ tũgĩcoka kuma kanitha rĩ tũkorwo nyũmba iyũrĩte maĩ tabe tuhumuke gũkũ nĩ gwa Eko TV mũrori wa Mũgĩkũyũ nĩ waigua rũgano rũrĩa na mũndũ gwĩtwo Pastor Judy na nĩ tũkwenda kũmenya harĩa rũkumĩrĩra na andũ nĩ mageraga mĩambato na mĩikũrũko no nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ nĩ kĩrĩ bata kũrĩ kĩambĩrĩria niĩ ngetwo Makobe Pilot tabarĩra nĩ ya gũkenga ndũgathiĩ haraya. Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ cia mwanya mwiroreri nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ na tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkenga na nĩ wakĩigua rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Pastor Judy atĩ nĩ ekwenda kũnyihanyihia nguo na acoke athiĩ ũguo atete gĩtambaya no Ngai nake nĩ arega tondũ nguo nĩ cioka ciaiywo na ibuku rĩa nyĩmbo nĩ rĩaiywo na rĩu twatigĩrĩra atĩ rĩu ningĩ nĩ andĩka nyĩmbo ingĩ 1999 na nyũmba nĩ akora ĩiyũrĩte maĩ hihi gũgũcoka gũthiĩ atĩa na no tũcokeirio kĩũria kĩu nĩ mũndũ gwĩtwo Pastor Judy tondũ haha Pastor Judy nĩ andũ aingĩ mũno metereire kũigua rita rĩa mbere ibuku nĩ rĩirwo na nyĩmbo no wandĩka rita rĩngĩ na no tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ nguo ciaiywo nguhĩ rĩ ũkũgũra o nguhĩ rĩngĩ kana nĩ atĩ ũgwĩka ciaiywo nguhĩ rĩ ndambĩrĩirie kũhana ta ndĩrarĩo nĩ mũtwe na mũndũ arĩ mwĩtwo wake na ngĩambia kũrĩo nĩ mũtwe harĩa ndohagĩra gĩtambaya mũtwe kĩambia gwĩka atĩa gũtura ngĩthiĩ thibitarĩ gũgĩtuĩka gũtirĩ ndawa no mami nĩ wokire akĩnjĩra njokie gĩtambaya ũrĩa kĩohagwo na nĩ ngĩgĩcokia rĩu ndatua kũgũra nguo ndagũrire nguo ndaihu kumanagia nĩ ngĩambĩrĩria gwĩkĩra nguo rĩu ũkĩona ũndũ ũrĩa ndĩrabangĩte ũcio nĩ waharaga na tũtikũgiana na Ngai tondũ Ngai no ekũnina ngĩkĩra ngĩambia gwĩkĩra rĩu ũrĩa Ngai we mwene endaga rĩu no ũkwambĩrĩria kũinĩra nĩ gũikara mũno kwagĩa na maĩ nyũmba rĩ nĩ ndaikarire mũno na ngĩcoka tũgĩkorwo tũingĩra werũ mwarĩ mũritũ mũno ni na nyũmba yakwa ũguo rona nginya meciria no menya wewe thĩna-inĩ rĩ meciria ma kwandĩka nyĩmbo ndũngĩmona no nĩ ciokaga no rĩu ndirĩ na handũ ha gũtĩpa no ngemba hana taratĩanĩria ũhoro ũrĩkũ ũcio nginya mwaka wa 2016 rĩu nĩguo ndokire kũruta album yakwa ya mbere njikarĩte piũ twagerera thĩna-inĩ mũno nyĩmbo ciakwa ndĩcinaga na kũmĩrĩria Ngai nyamagĩrĩria andũ nĩguo tondũ nĩngeire thĩna-inĩ na nĩngereire ruo-inĩ ũguo andũ aingĩ maigua nyĩmbo ciakwa rĩ nĩ macokaga ũkamenya na rĩu ndogera maũndũ marĩa ndageragĩra rĩ maigua nyĩmbo ciakwa nĩ meheaga hinya makamenya nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga ũndũ na mwaka wa 2016 ũkĩruta rwĩmbo rwa mbere rwĩtagwo atĩa wĩtagwo nowe tu ũgũcoka hihi wĩikare ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ũkorwo ũkĩruta rwĩmbo rũngĩ ndaruta 2016 rĩ
rũrũ ndarutire this year 2019 riu nduria rweru ni rwa 2019 no 2019 na no nyende gukuria ni tondu wira wothe kana undu wothe mundu areka ri ni uri moritu na mawega maguo hihi ni moritu mariko ngiuga makoragwo wini-ini kana wanacemania namo wini-ini niĩ maũndũ marĩa nacemania namo wĩini-inĩ rĩ rĩu ndaruta nowe tu rĩ okay ndikuga nĩ rwathire uru na kũrĩ rwa mbere rĩ Ngai nĩekĩte na gũikarire ti kumwo Ngai nĩekire gĩtiribũ kĩu gĩothe no nĩ hakinyire handũ rũkĩrũgama rũkĩrũgama after rũu ngoma ngoma nĩ arutana kĩndũ kĩngĩ mũno rĩu ndaruta ngoma nĩ arakarire mũno na ũgakoraga rĩngĩ nĩ ndĩratwara studio rugithakwo macini kahora ko yani gũgatuĩka nĩ ũtigũthakwo rĩngĩ nĩ wona rĩngĩ tũgathiĩ kũndũ ngone kũndũ kũrĩ na ini nganeana nyenanire mbere ya andũ othe nĩgetha nyine othe mekũheo niĩ ndiũtahetwo koguo ngona kora rĩngĩ nĩ ũrakua ngoro nĩ ũrarigwo kakũthiaga atĩa nĩ wona na nginya andũ ngĩona ta ona ndiga ndĩ mũini by the way ndathiaga ngarire mũini okay ngarũgamĩra party yo hunjie nĩ wona nĩguo no rĩu rĩngĩ gwathii korwo nyine geka atĩa ngathiĩ ngaina rĩu rũngĩ rũrũ rwa kerĩ ndoka ndaruta rĩ rwakinyire gwĩkinya ta January rĩ nĩgũcembĩrĩirie kũngia o ndarekondete mbere kũigua nĩ ndĩreka atĩa no January ngĩigua bibi ũndũ ũcio nĩ ũreka atĩa ndĩmbona irangia piũ na ngĩambia gũciandĩka na ngĩciandĩka wega piũ no rĩu gatagatĩ ka January handa ciandĩkĩire ũcio ngoma nake roho wehanda piũ wona mbeca itirarũgama moko ũguo nona recording ya kĩrĩa nĩ kona na process nĩ harĩ edit hakinya handũ ndiga nĩ ngũre record kwarehe thĩna piũ mbeca ciega piũ maũndũ makwa marũgama ũguo no Ngai nĩ ndarĩte Ngai nĩ he mũgambo arĩtie twĩ kanitha-inĩ na kiuga mweri wena ũgĩkinya nĩ gũkonyinĩte rũmbo na ngoro na wetano gũkinya nĩ gakonyinĩte na ngaramji wĩkĩndũ mweri wa kerĩ na roho wa Ngai aria rĩ ta mũndũ no ambire kũrigwo ndirĩ mbeca nĩ mbeca nyingĩ mũno cibataranagia no ngiuga ciugo icio ciario nĩ roho wa Ngai nĩcio ngwĩtĩkia mũno na ngĩciĩtĩkia na ngĩra kanitha Ngai iga nĩ Ngai na ndaiga mũkĩiguaga nĩ Ngai na ndetĩkia mweri wa gatano nĩ ngaramji rwĩmbo rũrĩkũ rũu nĩ ngĩthiĩ ngĩciandĩka na ngĩciandĩka ndaciandĩkire ciothe rĩ rĩu gũrathire studio ngĩthiĩ studio arĩ na kĩndũ ndwarĩ na mbeca ngĩthiĩ studio ngĩthiĩ ndoĩ ikinya rĩa gũthiĩ nĩguo ngĩambĩrĩrie kũhingũra gacĩra ngĩona mbeca cia kũrekonda ngĩthiĩ ngĩra ũrĩa nĩ producer gĩra ngĩmwĩra nĩ ndĩũkaga na kĩrĩa ndeka atĩa ndona akĩnjĩra hatirĩ na thĩna mũndũ wa Ngai wekire ũno geka atĩa woka ndambĩrĩria rĩngĩ nĩ wambĩrĩrie kũhĩka atĩa ndoĩ ikinya rĩa wĩtĩkio nĩho Ngai ambĩrĩrie kũingĩrĩra ngĩthiĩ na ngĩcirekonda na ngina ĩyo yothe ĩgĩthira MP3 yothe ĩgĩthira wega biũ rĩu thĩna ũgũkĩra ngĩthiĩ gwĩka atĩ kuoya video rĩu nake yani ngoma ndatikĩte atĩrĩrĩ nyĩmbo ici nĩ gwĩka atĩa nĩ gũcinĩ kũrĩka ndathiĩ kuoya video rĩ ndanairwo mbeca handũ ngĩthiĩ gũtũmĩra mwenye ũrĩa wathiaga kũnjera video rĩ ngatũmire kwene ngĩtwendi o ũguo igĩthiĩ kwene na hĩndĩ ĩyo ndĩratũma to mũthĩ ngoerwo video rũciũ so nĩwona na ndire handũ hangĩ njĩrĩgĩrĩire arata akwa amwe nĩ magarũrũkĩte ũragĩthiĩ kwĩra mũndũ agũkombere mbeca akarigwo kamũrĩha na kĩ ndatũma kwene ngĩhũrĩra ũcio wanjagĩra video imwe nĩ mbeca ndatũma kwene akĩnjĩra Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Roreri twendete wa Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, Jehova nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ na nĩ makũringana na rũgano rũrĩa wĩna mũgeni witũ Pastor Jude. No rũmĩrĩria andũ aingĩ mũno arĩa monaga ta makinya makariganĩrwo nĩ Ngai tondũ no ũthiĩ wone ta wakinya coke ũkorwo atĩ nĩ waingĩra thĩinĩ wa hatĩka no Ngai ũcio nowe ũrĩkũruta nĩ tondũ nyĩmbo icio rũgano rũu ruothe twaigua no korwo tũtirĩ tũraigua kĩrĩkĩrĩro kĩaruo nĩ atĩ nyĩmbo icio nĩcio icio rũu atũinĩra na rũngĩ egũtũinĩra na koguo rĩ no twende kũigua atĩrĩrĩ nĩ hathire ũtheri wonekeire ha tondũ mbeca nĩ atũma kwene rĩ na mũndũ wa video na mwĩra no nginya ũrĩhe rĩ na rĩu nyĩmbo nĩ tũraciona rĩ kwahotekeka atĩa nyĩmbo icio ciakorwo ciĩna video. Pastor Jude, tũtwĩre kwa njĩra nguhĩ mũno nĩ ũndũ wa ndagĩka ĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩkĩ kĩaringĩka tondũ nyĩmbo rĩu wĩna cio rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wekĩka nĩgetha ũkĩrekondi? Ngai acokire akĩringwo nĩ tha ndiarire ciana kana tũtirathiĩ kuoerwo video na sister yakwa nĩ oka tũthiĩ nake sister etagwo Jerry Rose
na rĩrĩa kira kĩona rangiĩkĩte rĩ nĩ wathire akĩruta mbeca agĩthiĩ akĩruta mbeca tũkenagĩra mũndũ wa video na kĩrĩa warĩ andũ arĩa kũrĩa ndathiaga kũinĩra rĩ kĩhoria thimũ so rĩu nĩ ngũingĩra ngari tũkorwo ndĩrathiĩ gwĩka atĩa kũinĩra kwa ndathire kũinĩra rĩ ngĩciria thiĩ na gũkũ BTL ngĩkora ko nĩ gũgĩkĩrĩha nĩ kũrĩhagwo no ndirĩ kĩndũ arĩa ciringi 15 mũhuko wakwa na no nginya tũngĩinire ngira mũthuri wakwa tondũ mũthuri wakwa nĩ anyitagĩrĩra kĩoneki gĩakwa mũno kĩa wĩini ngĩmwĩra rĩu ũrĩa tũgwĩka tũgwĩtĩkia Ngai nĩguo nĩ wĩire nĩ Ngai na ndĩrarekondi yani no nginya njerwo video mũthenya ũrĩkũ o mũthĩ gĩthĩ gĩkara handũ kahiga-inĩ ngĩra Ngai ũrĩa wothe ngũhũrĩra thimũ ndũkareke acokie ũguo nĩ ndahũrĩire andũ tondũ metagia he kĩgeni kĩrĩa metagia ngĩhũrĩra mũndũ ũngĩ mwanya ndenda tu ndũmĩre ngiri ĩmwe o mũndũ ciĩkinyiria ndendaga na tũkĩambĩrĩria kuoyo video na rwĩmbo rũkiuma nĩ Ngai mũnene na tiga tũtarĩ na mathaa no ũthiĩ na mbere gũtũtarĩria kana gũthiĩ na mbere gũtũhe rũgano rwaku nĩ tondũ nĩ rũrũmĩrĩria andũ aingĩ mũno we andũ makuaga ngoro na ihenya mũno tondũ korwo warĩ wa gũkua ngoro kwanza hĩndĩ ĩrĩa watũmire mbeca igĩthiĩ wrong number hau noho ũngĩarĩkĩirie ũhoro ũcio no rĩu ndwakuire ngoro na nĩwamenyaga atĩ rũciũ rũrũ rũrakĩa no nginya tũkoya video na tũkĩrĩkĩrĩria he rwĩmbo ũgũtũinĩra no nyende rĩu ũrore kamera yaku ũgĩkorwo hihi kwĩ andũ erĩ kana atatũ ũngĩenda gũcokeria ngatho kana kũgeithia nĩgetha tũgĩcoke tũkĩmahe namba yaku ya thimũ tondũ kwĩ mũndũ hihi ũtũra woragia Pastor Jude athire kũ na kwĩ mũndũ ona ũngĩenda gũkũhũrĩra tondũ no ende gũkwĩra niĩ no nyende tu njarĩrie nĩgetha ngĩe na wĩtĩkio ta ũcio waku ũguo nĩ ũgũtũhe namba ya thimũ wageithia mũndũ ũmwe kana erĩ na wacoka wakĩmacokeria ngatho niĩ nĩ ngũcokia ngatho tondũ okorwo ndĩ gũkũ na tondũ okorwo ndĩ gũkũ rĩngĩ ndĩrenda kũgeithia mũthuri wakwa Bishop John Maina na Bishop wakwa Joseph Wainaina tondũ nĩ manyitĩrĩire mũno gĩtiribũ kĩu na sister ciakwa Mary Rose and Kabela arĩa othe manyitĩrĩire gĩtiribũ kĩu na kanitha wakwa wa Rock of Faith tondũ nĩ wanyitĩrĩire na nĩ warũgamire na nĩ kĩhinda kĩu njokerie ngatho ciana ciakwa nĩo mandancĩire rwĩmbo rũu ruothe ũndĩathire kũrĩha dancers ndathire no ciana ciakwa ũguo nĩ ndĩracokia ngatho tondũ ũrĩa manyitĩrĩire igongona rĩu ũrĩa mahoeire ũrĩa manyitĩrĩire rwĩmbo rũu nĩgetha rũkinya rũkinyĩte ũguo nĩ no njokie ngatho njokerie mũndũ wĩtagwo Godfrey Migwi ngatho tondũ tiga nĩwe wanyitire guoko ndingĩkinyĩte hau nginyĩte nĩwe wanyitire wĩini wakwa guoko na agĩtũma nginya hau nginyĩte ũguo no njokie ngatho na njuge nĩ wega kwĩ Ngai thengio mũno tũkĩrĩkĩrĩria rĩu nĩ ũndũ wa mũndũ ngĩkũbatara mũndũ wĩ kũraihu na no ende gũkorwo agĩkwarĩria no tũteithia na namba ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0712 88 6463 kĩnjokere rĩngĩ 0712 88 6463 ũngĩenda kũnyona ũragwo thĩinĩ wa kanitha wa Rock of Faith maili 7 ũngĩoka kũu nĩ ũkũnyona mũthenya wa Wednesday ngoragwo kũu na Friday ngoragwo kũu gĩtungatĩra Ngai thengio mũno niĩ ndakena na ndakenio nĩ ciugo iria waria tondũ icio ciugo nĩ njũĩ nĩ ciahutia ngoro cia andũ aingĩ mũno na kũrĩ andũ magĩa na wĩtĩkio kũrĩ andũ rĩu matarĩ na wĩtĩkio na nĩ magĩa na wĩtĩkio atĩ ũgeka kĩũndũ na wĩtĩkio na kĩũndũ kĩu gĩkagĩrĩra na gĩgathakara nĩ gũkorwo kĩharĩria rwĩmbo rũrĩa ũgũtũhingĩra naruo no niĩ kwamba kũrĩkia tabarĩra nĩgetha njoke ngũcokerie nĩgetha ũtũrĩkĩrie na rwĩmbo rũmwe mwĩroreri tũgakena na tũgacokia ngatho nĩ tondũ ũguo wĩtĩkĩra gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria Ngai wa moyo arokũrathima nĩ tũkwendete mũno na tiga nĩwe tũtingĩkĩrehaga tabarĩra ĩno ya gũkenga ngwĩraga ngũhe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ngatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ ngwenda kumĩra rĩu nĩgetha njĩtĩkĩrie DJ Afro akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ handũ-inĩ ha Sun Park Kenya na mũndũ gwĩtwo Ibrahim Mushiri tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ ciahanda thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga gĩtwo Makombe Pilot bye bye tonane rũciũ Pastor Jude tũrĩkĩria na rwĩmbo rũmwe nĩ kũrĩ inya kĩgoco ũkĩgoca Ngai wendete nĩarekagĩrĩria inya wake egocithagia na kĩgoco nĩ rũinwo rwĩmbo nĩ rũinwo nĩ arĩa moĩma nĩ rũinwo rwĩmbo nĩ rũinwo nĩ rũrĩ hinya hĩndĩ ĩrĩa ũraigua ũtarĩ na hinya nĩ wega ũkaina rwa kĩgoco ũngĩgoca Ngai wendete nĩare
rwimbo nĩ rũinwo nĩ rũinwo nĩ rũrĩinya nĩ rũinwo rwimbo nĩ rũinwo nĩ rũinwo nĩ rũrĩinya. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.